Wabici-inĩ cia ngirigaca taũni-inĩ ya Nyahururu tũrakora macini cia mĩthemba itiganĩte cia ũrĩmi. Macini ici itikoretwo ikĩrutithio wĩra mũgarũ na gũkorwo ihinda rĩrĩ arĩmi nĩ mĩgũnda yao maraharĩrĩria. Kũringana na minista wa ũrĩmi kauntĩ-inĩ ya Nyandarua Francis Mĩrĩng'o, thĩna mũnene ũrĩa ũtũmĩte andũ mage kũhũthĩra macini ici cia thirikari nĩ kwaga ũmenyo na mĩtaratara ĩrĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩra. Tractors cia kũrĩ, cia kũ plough, cia kũharũ, cia kũhanda akorwo nĩ waru kana mbembe, macini icio ciothe ciĩkuo, na ũrĩmi witũ Nyandarua county nĩ ũkoragwo na challenge, tondũ arĩmi aingĩ matirĩ mamũkĩria kana maiyũkia ũhoro wa ũrĩmi wĩna macini, ũra support wo nĩ macini. Mĩrĩng'ũ augĩte korwo arĩmi no mahĩmbĩrie ũhũthĩri wa macini cia thirikari no mateithĩke mũno harĩ kũhonokia mbeca na oho thirikari nĩ ĩkũhota gũtura mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Macini ciothe ũrĩa ciĩkaga ũkĩcihũthĩra, wa mbere nĩ ikũhonokagĩria kahinda na igakũrutĩra wĩra wega. Ũngĩringithania ũkĩhũthĩra macini kana ũkĩhũthĩra na guoko, mũndũ akĩambĩrĩria na hinya no akĩrĩkĩrĩria nĩ anogire, ũguo efficiency yake nĩ ĩthiĩte thĩ, ũguo nĩ wega tũhũthĩre macini, na ningĩ ũngĩrora cost, cost kana ũrĩa ũkũrĩha, macini nĩ ũkũrĩha raithi ũkĩringithania na kũrĩha na kĩrĩa, na moko. Francis Kĩng'ori, mũikari wa itũũra rĩa Ũraimutia wadi-inĩ ya Sharagita, ũmwe wa arĩmi arĩa tũcereire kwa ihinda rĩrĩ, arenja ndemu ya kũiga maĩ ma kũrĩma. Na nĩ nĩmaga pomegranates na nĩmaga peaches na nĩ ndĩra intend gũthiĩ into farming ya strawberries na tondũ strawberry nĩ ihũthagĩra maĩ maingĩ mũno nĩkĩo kĩratũma nĩkĩo kĩratũmire ndĩcirie nĩ wega nyenje ndemu ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kauntĩ-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.